Kuma rĩrĩa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga manĩrĩire mũbango wa kũnina ngucanio iria ciacũngagĩrĩria mĩrũrũngano, gũkoretwo na ndũgamano ĩgiĩ ũrĩa mĩario ya ũiguithanio yagĩrĩirio nĩ gũkinyanĩrio. Kanitha onayo ndĩtigĩtwo na thutha harĩ kũruta mũgambo wayo wĩgiĩ mwerekera wa bũrũri. Kanitha ĩrenda gũtekũmakania ũrĩa mĩario gũtwarithio na mbere mabataro ma mũingĩ matongorie. Siasa yetu tunaomba ya kwamba iweze kuelekeza wananchi kwa mahitaji wanayohitaji katika maisha yao, na hasa sana yaweze kutuelekeza kwa kuweza kuwahudumia wenzetu. Sisi kama Wakenya tuwajali wenzetu. As a church, we are praying that the dialogue will be found, and above all, it is not a dialogue to look for positions. It is not a dialogue to drum for other leaders to be included. In fact, the church does not support the nusu mkate issue, because we had the government of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta and the opposition was swallowed, and we all know what happened in this nation. There was nobody to talk about for mwananchi. Magathĩrĩirie ikinya rĩa atongoria mĩena yerĩ ya kũhe mĩario kanya na kwamba kũhoreria wagagu ũrĩa ũrambĩrĩirie gũtamba bũrũri-inĩ. Kwa hivyo siasa tunaomba isiwe ya kwamba ndiye inayotutenganisha, bali ya kwamba iwe ni siasa inayotuweza kutuunganisha sisi kama Wakenya. Hatuna budi, lazima tuunganike. He looked at the suffering Kenyans, those people we had begun to lose lives, we were losing business, and the image of the country also was not very good in the international community and even to the other countries. No nao atongoria thirikari ya Kenya Kwanza manyitĩrĩire ũrĩa President endekithirie nganja ciothe ituithanĩrio mbunge kũrũmĩrĩrwo oguo. Sisi President William Ruto has given us a memorandum to create an office called Leader of Official Opposition. So Raila angoje hiyo sheria tupitishe kwa bunge, aingie kiti yake inaitwa Leader of Official Opposition, so that he will keep government in check. Sasa sisi waje hasa tukorogane bunge. Sababu rais amesema hiyo maneno ikuje bunge, waje ikuje bunge, na sisi kama wabunge tutafanya kama sisi pia si rais. Mwaho wa Azimio nĩ ũranĩrĩire ambunge arĩa makaũrũgamĩrĩra mĩario-inĩ ĩno, naguo mwaho wa Kenya Kwanza ũtanyĩtwo gũkagĩa na gĩikaro wa kerĩ kiumia gĩũkĩte kwanĩrĩra arĩa makaũrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Thani wa Njĩhia.